Arĩmi a iria thaiti ya Pondago kaunti-inĩ ya Kirinyaga matingĩhithire gĩkeno kĩao makĩamũkĩra kura njerũ cia kũiga iria kuma kũrĩ mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ iria ikũhukia thĩna wa gũthũka kwa iria. Kũringana na arĩmi aya, hau kabere iria rĩrakoragwo rĩrĩ rĩingĩ na rĩmwe rĩgathũka magatigwo magĩtara hathara. Wega nĩ ũndũ nĩ mararĩma ona mbeca iria ciciarĩirwo na ona ciathira nĩ tũgũcoka kũrĩaga dividend nĩ ũndũ hau nĩho twĩkĩte atĩa, nĩho twathiaga. Vision itũ yarĩ kĩ? Yarĩ hau. Ũguo inyuĩ arĩa mũrendia iria mũkorwo mũkĩmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa twambagĩrĩria tweciragia ũrĩa tũkarĩaga maciaro ma iria ritũ, nĩ ũndũ angĩkorwo mũndũ nĩ arahota kwendia iria na akona mbeca rĩ, ithuĩ tũbataire kwaga kuona. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ndacokia ngatho. No rĩu mamũkĩrĩte kura cici, mũrigo ũyũ nĩ ũkũhũtha na ona mahote kũrogota iria rĩingĩ kuma kũrĩ arĩmi. Tũngĩheo indo icio tuothe irendeka, ndĩri ĩno nĩ gũkũra na tũhote kũrĩha arĩmi wega na tũhote gũthiĩ ũguo tũthiĩte wega. Koguo bodi yakwa nĩ tũhotete kũruta wĩra ũcio wothe na tũhota gũthiĩ hau tũthiĩte, na nĩkĩo ndĩri ĩyo ĩkũrĩte. Twĩna nginya store arĩa marahota kũgĩra irio, nginya irio cia ng'ombe, nginya irio cia kũrĩa ciothe nĩ tũrahota gwĩka maũndũ macio mothe. Minista wa Thaitĩ, Wonjoria na Iganda Cuthbert Munene Njerũ agĩtaria makinya marĩa matacũkĩtie ta thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magunĩka na iria rĩao na njĩra ya kũheana coolers. Bodi itũ ĩtiratũtwarithia wega, njoke ndũme andũ makwa ma wabici moke mone atĩ mathabu nĩ mabĩtanithie matwarithĩtie ũguo. Niĩ ndĩkoragwo na ũndũ ũngĩ nĩ kwĩra andũ mwereke kando tũgĩe na andũ mangĩ marĩa mekũrutĩra mũrĩmi wĩra. Ũguo nĩ kwagĩrĩire, nĩ tondũ njĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩkona mũtumia aretete iria na gacuku, ĩna gacuku ũguo aretete atĩ kana arogoterwo kũrĩa gĩcagi, ndakone o iria amenye ĩyo nĩ thigina ya mũrĩmi. Mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ augĩte ũnyitanĩri-inĩ na ngavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩ marahotire kũrehera thothaitĩ ciothe cia arĩmi a iria coolers, na rĩu megũkorwo magĩtigĩra arĩmi nĩ mahota kuongerera gĩkĩro kĩa iria mbere ya mendetie. Wa mbere nĩ ndero nĩ mwendaga hema nĩ rĩrĩa mũrathiĩ na mĩcemanio. Nĩ sawa sawa? Chairman, I promise by next week Friday hema itakuja hapa na viti 100. Nĩ ndacoka ndero atĩ no mwende kura ĩngĩ. Gĩtarĩ akiuga mwaka ũkĩte o mũtongoria akonania wĩra ũrĩa arutĩire mũingĩ nĩguo athurwo, akiuga marĩa akinyanĩirie kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga nĩ maronekana nĩ makamũtetera. Mũrenda mũndũ akathiaga kwandĩkĩrwo marũa agacainia akendia kaunti atekũmenya kĩrĩa kĩandĩkwo hau igũrũ, nĩguo mũkwenda? Itua nĩ rĩanyu, nĩ sawa sawa? Itua nĩ rĩanyu na mũtigatue cira na marũrũ, nĩ sawa sawa? Ngauga atĩrĩrĩ andũ aitũ, tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa ũtongoria mwega wa Padago. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.